Mwaka uyu wa 2022 gugukorwo na arutwo maita meri a KCPE na KCSE mweri wa 3 na 4 na oho mweri wa Dithemba, na o mweri-ini wa Dithemba gukorwo na arutwo aria magakorwo magika kigeranio kia grade 6 niguo maingire junior secondary. Undu uyu niguo tumite Ministry ya Githomo gukorwo iri mihango-ini ya waki wa irathi 10,000 iria mutongoria wa bururi athanire ciakwo niguo arutwo aria makaingira junior secondary makorwo na irathi njiganu cia guthomera. Niguo gukinyaniria undu uyu, kanjo ya magavana ni uritie Ministry ya Githomo oro undu umwe na anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makorwo na mibango mikinyaniru kuona arutwo aria magakorwo makiingira kirathi kia grade 1 kuma mweri wa 3 mwaka oro uyu ni arutwo 1.4 undu uria no ugubatara mehaririria. We therefore urge the Ministry of Education and all education stakeholders to enhance the capacity of primary schools to absorb all the learners as they begin their primary education. Ihinda-ini riu muikariri giti wa kanjo ya magavana Martin Wambora no ahinyiririe mbeu njithi kuhimbiria kothi cia moko kuona nicio iri na mieke mingi ya mawira. Vocational training centers remain one of the most viable pathways to self-employment and economic empowerment of the youth. I encourage all the youth to consider vocational training as a career pathway and urge the society to embrace technical training. Ritana riri riukite o riri arutwo marathi na mbere gucoka thukuru ino iri tamu ya gatatu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.